JK Bushari Haria Maroro Itorio Sawa Ongiare oirore rembokaga Atangianda kwano getherema Akenaga ore na thina Adeige thina mario higa Na todo kuigwa magia wairu Matioe maria omereirie Mekuru miabato etokeire Oega kinya haure Eria moranywa Kanyoni gakore ithaithe Na rere kwario gathima miario Korea ndo matae agondeto Josewa Auto Empire Ithe Volvo Shop Gari no ndiragira Na wera ndaru kwa Wanda Electricals Ikuria mwena wa Ebu Atiturio hamwe Wachigwera oiruwe gunanake Wethara ironda sianda siake Kayo konda gokuata naneke Naneka yokera dimanaga Ogyoe mathina geraire Ogithaithaga ngaya ndeithie Ogioya girora muthenya Oretereire ihinda riaku Riria moranywa Kanyoni gakore ithaithe Na rere kwario gathima miario Korea ndo matae agondeto Dr. Chris Oreo health drink Korea keno No rarurumia matiga Niko kurehera nyoko na HBL MIMCA Dabi place karate. Yenima. Joyce wa mama. Oyo inima. Not what of for. Wanja asali. Winston Studios. Asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios Ndogotoire no tamorogi Osiota kwendagira wega Yareke genyo na kiriku Mondo siota ngekuigerera Ona ego thekia mwihogage Tondo ne metheko yorambu Okamenyaga neiti Eubetero haro mbori Riria moranywa Kanyoni gakore ithaithe Na riria kwario gathima miario Korea ndo matae agondeto Gitao askrepo na gidoli Koborio Karatina Inashadiwa na Flax Collection Atiturio hamwe Yenima Korio kwandete ona miramo Nagoro teine iyo iramuku Ate Kwanera kere ya korea Aria kiagaga tamueke Muthakio menyage tikwendo Igago niritheka gitimo Ikura choki nguoni mwako Orata no atuike tho yaku Riria moranywa Kanyoni gakore ithaithe Na riria kwario gathima miario Korea ndo matae agondeto Endo matae agondeto Atapasua tu Atiturio kuona tuwe sawa Matige
Thank you so much. Brand new song. Oshone Wanja Asale. Metaboine ya kameme kayo kamo igeto gidi na bere na gushaja mukatha ithano na ndagika 18. Hoka we mwega na Ngai no arathi na mbere na gukumenyerera o kuria guothe urathikiriria kameme goko Kenya na Korea na Kenya na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gademba the Kingpin. It's a good morning. It is a good morning. It's a good morning. Dena ripoti. Yeah. Ndahurirwo thimu kiroko. Unadua na muhae bana. Unafaa kufungua YouTube. Pero ate. Ndahurirwo thimu ni dereva wa Uber. Ajira tafadhali ndirenda wira muthoni. Nie. Ndahe. Areria airetu. Oh. Dereva ucio wa Uber ri arakuire muiretu hoi kuma mwiki. Hoi. Muiretu aramwira mathie ke. Amutware Kilimani. Muiretu arathia kwi mu Nigeria. Ni maikaraga muno na kou. Gokinya Kilimani ri. Mu Nigeria arahoria thimu. Muiretu ndari mbia cia kuriha Uber. Oi gaucha. Oi ma. Riu auga atirihira muthoni areria iretu matige kuhuthirwo ni Nigeria. Matirare Uber. Tondu areria muiretu atirona ni ri thie na maguta ma kunjokia ki. O wikara go ciekiraga ta ngure ndaihoragia. Gurekeraga maria wakorora mutuma kuma Githogoro uthie bypass akonywa matatu. Yes. Antone ngure hara Ridges na ageithike. No mekaga guo niki ni undu wa nginya gutunywo ngari ugathi nawe tari maguta nigetha ona ngeyua ri iguthi horere hau mbere. Riu maratunywo nginya ni ahiki. We otoka ni mundu wikite nguo cia muhika mundu rume. Atiria kithia na unu yake apa Kilimani. Na riu riu agucokeke ati ahorerio thimu. Arairia mwiretu tuguikara nawe haha nginya tuone request ya gucoka mwiki. Nigetha tukione cia maguta gugutwara ku. Riu naka mwiretu amurae ni ukundiga haha kana hiwe ni ugituika mu Nigeria. Irore kunyambatetie. Ogituika. Mwana kama acha ni na mucie na maundu mau ndirutaga na ndikwenda. Muhonoku. Riu ne kura kunjira atiriri we ona kenagio ni gukua revi. Gukiraya. Ati murevi ingira ngari kindu kia mbere akwiraga ni ndikwenda wana wa andu a Uber. Ni mbia cigana? Kureha thimu tanahora. Akareha 12. Mwakinya o shops agakwira haya. So thie turakinya ni ndikwenda wana wa andu a Uber akagurehe. Akareha 12. Agacoka. Amokinyia mucie ri oko ni komaro kwa mukinyia gwake ri ukaigua ni ndirakinya nyina Kamau ukorehe andu aya Uber ndawa nani kena gori mwa andu a Uber no riu ati arakua iretu aya aya itu etirwo ni oga tondu ekunjiraga riu mambia kwaria ri hawa watu ni maplayer. Hata alikuwa anani show alikuwa amemtoa Tinda ati huo Mnaija alimchiki kwa Tinda kwa ile app riu kwa cia hii o atana kinya ri Mnaija rona angi Kachina Coke kunywa Coca-Cola ushinde mado cheki pekele utext upate mado Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke Kachina Coke. Buy a 200ml, 300ml or 500ml glass bottle of Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney or Crest. Check under the metal crown. Send the code to 40111 and stand a chance to win your share of 160 million. Daily instant cash prizes to be won and 1 millionaire to be announced weekly. Promo runs from May to August. BCLB number 000093. Kachina Coke.
njĩra njega ya gũkinyũkia ikinyo ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Thengio nĩ kũhũrĩra, reke ngũmĩrĩrie. Rĩrĩa Ngai ĩ hakuhĩ gũkwambatĩria level ĩngĩ, maũndũ mahanaga ta maharagana. Arata magagũtiganĩria, andũ magagũcambia, ũgatigwo o ũguo wĩ wika. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara level ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme Kayo Kameme Kayo Kamwinge Kameme Kayo Kamwinge. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ, nĩ tũkwanjĩrĩria tabarĩra ya mageca ma mũtũrĩre thaa 5 na ndagĩka 23. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, asante sana. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the King Pin himself. Mwenyewe. Yes. Na rĩu rĩ, ndĩna ũndũ ũngĩ bado. Niĩ nyendaga gũikara ngĩkwambĩtaga. Rĩu tũtikwanĩrio nĩ mageca. Rĩu tigana na irĩtu. Acio tũkwĩragwo nĩ Jim na wa Uber. Rĩu ndĩna Jim na wa Uber, pole sana, na ndereba wa Uber ma. Athiaga na ngari KDG Toyota, ũguo irĩtu inyuĩ mũrenda gũthiĩ na gũkũ. Mũtigacoke kuoya ngari ya Jim na enda rebi. Andũ barareha maita mana. Mũndũ nginya ngĩinaini ũguo mũrenda twakinya ume. Kabisa. Na arĩhe. Rĩu nĩ inbox mũno nĩ atumia. Marenda atĩ atumia? Atumia matogoretio nĩ madamu retwo Judy Mwarano. Marauga atĩrĩrĩ, he macani ũnyuaga wamerĩire. Rĩu macani mau nĩ magĩte. Rĩu niĩ matire makĩnjũria atĩrĩrĩ, ngũmarutĩra kũ macani. Wa mbere niĩ ndi ũhoro wa macani mau. Wa kerĩ rĩ, arĩa rĩu nginya marani inbox rĩ, ngwĩciria mena thĩna hĩndĩ ĩrĩa makĩgũra macani. Ndũkĩmatarĩ ũrĩa manyuagwo. Nĩkĩ tondũ mareka atĩa? Angĩ maranyua ũguo ta cũrũ. Barera kũnyia. Na mũndũ wanyua macani tuge manyua wakati parita. Manyua mageka atĩa? Ndaiguĩra macani mau ũngĩnyua mũndũ ndũranagwo mũno na kwa mwaũra. Ara ndirarega ĩ. Manyua magacoka mageka. Mũndũ akarĩa ngima thani 3. No ũcenjie. Na marenda kũigana ũũ? Tũmarenda manyihe maigana ruo ũrĩa waiganire. Magĩa na kiuno ya chupa. Wa mbere macani mau nĩ mathiru. Stock nĩ ũndũ wa kũgũra nao makanyua ũguo. To marenda mahĩnje overnight. Rĩu maramba makanyua macani overdose. Haya, mũndũ arĩkia kũnyua acoka akarĩa ta arathama. Adacaconia kĩnyandĩkĩra. Rĩu rĩ tũngĩmateithia tondũ rĩu rĩ wa mbere niĩ ndinyuaga macani. Ndũrenda kũhĩnja. Na ndienda kũhĩnja handũ niĩ ndĩ sawa. Rĩu ũngĩmateithia atĩa macani no mone? Nĩ makũndĩha. Ngũmatarĩria hwaĩ-inĩ ndainũka. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Agromaster Fertilizer kuma Amiran mena kihonia gĩaku kũrĩ we mũrĩmi ũrĩa ũramaka atĩ waru ciaku no ciage gũkũra wega hĩndĩ ĩno ya mbura nene. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ticket number 4. Please proceed to cash counter. Ticket number 16. Please proceed to counter number 4. Asa nĩrĩrĩ ũrĩa mũndũ athiaga bengi ũikare ta ũkaigua wĩ wa bata ũgĩtwo ticket number
Rehule. Yes. Ndugioke Friday no gutware Nyeri. Nekuri. Tondu twina I&M Bank tugakorwo tunyitanire Friday no tariki 31 maundu maya na mwago uyu wothe tukirehera muikari wa Nyeri. Tukegangarira Nyeri Friday. Hale fegine ya I&M Bank. Fegine ya I&M Bank. Ticket number 5. Ticket number. A chance of Dr. Shot. Mwigariko wa Kameme Kayuka Muingi iharo-ini. Namaste ngemo mashinani action no idite na mbere kunyita thinga county ciothe 47 tugathike kompaza na kuru county number 32 kaka Shamdo urahungura iharo cia Nyaikuru acenete na bote na shati kimathako muthikiriria gathikani mathago makutobokani hamwe na unita Kenya mucio wa Flamingo tumenyorenya na keshira hebire nyekithini wa ngucanio ya kiurata kiumia kia muthia kia mweri wa mugira jara mwaka wa 2024 mweri 26 Kasambara FC mararingire timu ya Jungle Boys FC na bao 2 gwa gibugu Wazito FC makiganira Kabati ya bao 2 kwa 2 na Ngurumo FC Tisa Boys FC ya Ahero mwena wa Bahati iraringire timu ya AC Miroge FC ya Mzee wa Nyama thutha wa kumarihana bao 6 kwa mutungi uyu haha ni captain wa Tisa Boys FC Shafi Dixon. Tunapopiga hii mchezo wa kirafiki tunajiandaa kunoa makali juu ya kumalizia msimu vizuri na pia kucheza finali ya Manabi. So imekuwa mchezo mzuri leo, vijana wamejituma, imekuwa tu game ya aina yake. Kwa hayo nataka kushukuru Kameme FM kwa kuangalia game mashinani. Tukiinamia kompaza dabo mwana wa Kifeferi mwena action ya gumudhurno iria shirahe biro nyeke Nyandarua County number 18. Guku gushari rugamiro ni CS Honorable Moses Kuri githina mbere weekend timu ya Orkarau constituency gitugumania timu ya Girigiri constituency na boigire kwa noti gushani ya thakiro thini wa kiharo kia Orkarau Polytechnic. Guku gushani cia Orkarau community based organization githina mbere Europa semi-finals timu ya Young Heroes igitugumania timu ya Mugumo FC na boigire kwa ima. Guku gushani cia Orkarau Regents na timu ya Daban igiterio. Guku gushani ya main league timu ya Jamaa magitha kana timu ya Utagas timu shiri atigana bao kwa 2 dakika cia 90 mikojeni ya penalty. Utagas iratugumania Jamaa na mikojo ina kwa 3. Guku gushani ya Olympic na timu ya Blackburn igitigana draw ya noti guku gushani cigithie mikojeni ya penalty. Olympic iratugumania Blackburn na mikojo 5 kwa 4. Ngiripotera Kameme mathako ndithini wa gicigo kia Umbuge kia Orkarau constituency titakonda wo Vombe itate foka atentamente mzima mudhani wa enaina na waigua ne wa enaina tiko enaina kimathako Kameme Kayuka Muingi tutioyaga mathako na ithako. Something Jurassic didn't get there this time and it's polished. Kameme Kayuka Muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit Kameme 92.3 FM Kameme Kayuka Muingi Kameme Kayuka Muingi. Thank you so much. Gokone gwa Kameme Kayuka Muingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Apostle Joyce ni akinyire na kirego ko negetha tukorwo tukigira thiini wa magesha ma muturire no wageithio ni Brandon wa Karanja Events. Ndageithika muno Brandon Karanja. Derero salimia Madhashak ucio ni Gateyo Rugundi. Mudogo wetu Kife wa Damis. Iyo wimbo ya Wanja Sali ni kali ucio ni Njogo wa Trench Court. Thank you so much. Mudogo wetu Karaoke Enjoy wakiwa Germany Frankfurt. Ken wa keyboard eko dogo etagwo Kuwait. Dafaru wa Joro kuria Biston. Morena Dylan ekuria Behati. Thank you. Mudogo wetu Babanjao. Grace geshe hakuma Nyeri. Thank you Grace Nyeri matirageterera team kwegangara. Yes, na magakoro ku muthenya wa Friday. Neuro wa ticket number. Magakoro roare. Haraka upesi this Friday. It's gonna be late. Very good. Yes, na mwaura wholesalers kuma Korea Thagana. Thank you mwaura wa wholesalers. Na yoke yumiria muthenya ucio nigetha ugithio unyitanire na team itu. Gradicious Cruise Korea online arauga twetereire magesha twe mwena wa Dubai. Dubai mageithie Chris Riam wa Bogo. Na matuikania uguo matugeithiria Melissa. Korea Saudi. Macoke matugeithiria
waithira generator Saudi Riyadh matirageterera mundu gwitwo DJ Dibu ni arathi na kou anaenda Riyadh. Wow, congratulations DJ. Ongataro Gai twetereire magesha muno cio ni Joy Mugeshi wa Nyambura na Mugashiko Mweshige wa Mwingi aucio nake arauga Kuwait. Priscilla Shege mitambo-ini ni uria wa Kihuni ucio etagwo Imani uria wa Kihuni ndirega kuigua kihuha ni acikire mundu acikaruria uguo ongegeire ndo ngetinda ukigua ihuni amwe undu ruo kinyaga nginya we kiromo gigatura I met my etagote muritu uria ithaga Nyawira ithaga ni arari tranquil Korea All Karau. Yes. Finally I met her. Yeah. And I had a photo. Yes, I saw you post. I will post it tomorrow. But she already posted. So there is no news there. She's a great girl. Yeah. I met all the way from Nairobi. Yes, Utawala to be specific. Utawala. And she came all the way just to meet you. Oh, thank you. I'm so humble. Yeah. She said I'm a role model. I heard even she does nails like you do. Is she taking tea leaves? Does she work with anyone who does karaiko? Agoja gwedia nginya mitu mugaranya kihae ni ndakuona wika uria gwetagwo Gaturi Muranga. Blessed Hunter. Na no amenya kau Gaturi ni kwa maundu macaceire. Ni tuika mugera ugatuikaraga ugitunyititha ugitumenyithagia. Ona apostle ni ndamuhe news icio. Aigue kwao tuthara mwaki tutirarugama. Na twake muhe idea. Na niguo muinuki maragwa. Akuwe igiri. Idea ni gwikira ciothe mwiri. Wathi nemwo gacoka uguo. Gacoka ndebiri. Kuratuika kwanyunya muitirarugama. It is very unfortunate. Niko maratwara to kurwo maraitwara kwago tamaka no kurwo ni kwago maratwara. Can you imagine ndĩrenda gucagucia kamero gaku? Okay. Hau uguo geto ni maraiya no kurwo ni kwago maratwara. I am telling you. Tondu kuri ingi gitwarwo niko. Yes. Na ti omwe na ti atumia 10. It is in the news. Jesus. No menya ndungigikira njekere ni mundu no kuri cikweku cia mtumba njega muno. Ndauga atere ticio iria ndo ni urakimenya. No cia mtumba ciukaga cihure ndawa. Riu atumia maranika makiumira na kuu Gaturi na nako magakora nyamu ni ikurire. Kwanja Gaturi ni kuhorogi kurugagirwo. Gaturi ona ithie tungithie ri ona he mutumia oraiyetwo 10 ati arakorire ciohetwo cietaka muhindo muti iguru na maraiya nginya cia rume Ngai. Gaturi kwi agwa ingi muno na arogi igue. Gaturi ni koekaine getagwo Gaturi ni gutura orogi. Kaini atuiguire tha. Ngai atuiguire tha. Uhiana atia? Ndi mwega. Yes. Riu ndĩreciria iria matangeia ni Dithemba airitu a Nairobi mainuka na G-string. Icio ndo matingĩmenya gwĩkĩra. Icio cina demand. Icio matingĩcimenya. We nĩ iroheka rũrigi na ihenya. No rĩrĩ ũngĩkorwo ciratwarwo kwago no mekũiya. My God. No mekũiya. Andu ni mehoke Ngai. Kaba kwihoka Ngai. Muranga ni tugĩkĩmaririkana na mahoya-inĩ tũgeithie. No maragwa ndũyũ no kuo kinya therũ ciumagira. Igue. Maranga rĩ. Ĩna tũmaũndũ. Gwĩ tũmaũndũ tũingĩ gũkoragwo kuo. No Ngai akĩrĩ ona hinya. Ngai ena hinya na ndĩ mwega kuma kwĩrĩgana. Kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩkĩega. Gĩkoretwo gĩkĩega. Itonyo nĩ ndĩrona nĩ rĩega. Itonyo na guca nĩ heho rĩ. Nĩ ingĩiga ĩno thĩ. Itonyo nĩ rĩega. Itonyo nĩ rĩega. Ngai akĩheo goci. Very good. Nĩ ndaheo ngeithi ciaku harĩa Ngara. Nĩ ndageithĩka. Nĩ mwanake wendagia iratũ. Anjĩra etagwo Kanja. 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 Kanja geithĩka. Anjĩra ũgeithie Mbĩmbĩto. Nĩ ndageithĩka mũno. Yes. Very good.
na mami nake nä må thikä rä ria waku woma thengio maitå witå thera thera ekå rä a marago athekire må no akä njä ra nä njiguire å kiuga ithuä tå tihätanagia na må bä na ngeithi ngä kuma kå rä a Lebanon må tumia wa mayanko etagwo Emily Gatwiri Lebanon na njä brother yake pole tondå nä aragä ire accident na thibitarä kå rä a Embu na nä tå rakä må hoera nä egå ka wega na mafanza itå acio akå rä a diaspora ona he kairä tå gakorwo kå u Lebanon getaga Jackie Anti getagwo Diana onako ke Lebanon ä kaethiä na mbere na kå magitä ra na kä rä a mona kä rå me moko ä gatheremaga ukwenda tå rera kå mageca rä u mageca rä no ndatandä kirwo last week kidogo nä å rahutahutirio nä ndä rahutahutirio we ndå ngä aga kwanja nä andå akora ahunjia no rä u amwe nä manjä raga watua gå tå hå ra tiga kå hå ra må no o hanini nä tå ramenya tå tiriega no tå hutie o hanini gakä mwä ra rä u nä må igua na mahira cikiume hamwe no tå tikä rä na å ru tukiaragia nigetha riri mageca makarungika kidogo na riu umuthi ndirenda kwira airetu kana atumia metegure mitego-ini ya arume tondu gutire kindu kiuru bebito ta kwiringiriria mundu utarakwenda Ngai kwanja mundurume no akwanange othire matire thaya turahurire andu aya matire tha ujeri atumia atiriri tiga gutinda ukiringiriria mundu tarakwenda tondu gutire ni undu uria fane bebito ni mundu rume ona ategukwenda ndangikwira ndarakwenda hakuna no kwirihura uthomagira news ini uturi uhuragira mundu thimu ukimwira babe kindly pick my call ndio ni thimu yake nda you see na we busy na maundu make na muturire wake na rĩngĩ were warĩ wotuko mũru ũrĩa no inaga warĩ wotuko mwe nĩ Josega tutu no ko warĩ wotuko mwe nawe hakiri ciaku igĩkwĩra wĩ wa matuko mothe wale oko wa jahazi na wale uletu atiriri ati we postpaid ukandikira mundu message utindi ugithumbura mundu na mundu akarigwo atiriri ungihurira mundu thimu ya mbere yake ri ya gatatu ri ndutigane nake egukiona ati maraina huu ni mwaka wa kufosi ati ni wa reke mefosi ikiria relationship ine no umana kihoto ni atiriri ni ndirenda kwira andu tiga gukenia ngoro yaku tiga kuhe kwirira ngoro kiri utangimionera mundu rumbi ucio urona hau uratinda ukimwiririria ndari na wira waku ndari na wira waku mundu rumbi ucio kotange ikara raini-ini yaku ningĩ reke ngwĩre ũngĩona kĩndũ kĩratinda gĩkĩadvertise mũno rĩ kĩna gathĩna kĩndũ gĩa kũadvertise nĩ rĩmwe merĩ matatũ ũguo chema cha jiuza you see na no kona mũndũ rũmĩ ũyũ rĩ aigire ta ũrĩa mũbĩ oigaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya kũhiũha gũtirĩ mũndũ ũtangĩbatithania ndũkareke mũndũ ũcio akue atarĩ mũbatithie okorwo wĩho mũbatithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũndũ ũcio akue mũbatithie rĩu we nawe rĩ wonire mũndũ nake arĩ mũhiũhĩre agĩũka agĩkũbatithia rĩu nawe ũtũrage hau ugaga atĩrĩrĩ akia Mungu hiyo chali ni mpoa akini ndemuonaga ngaigua ngirithi yathira ya maguru no ria ngirithi irathira ri ona ndakuririkana gacura ati cheap products have multiple buyers ya Ngai ucio riu ni arikia mageca ucio riu ni aturikiria mageca andu ni meteithure kuma ikerenge-ini icio bebito tariu ni ndanona bebito kairitu gakahikio ni mundu iteutinda ngianirira muno
kahigio bagacoka magatigana matigana gacoka akaigua mutheo uyu ri kihiko giake tita kiega uguo gageciria gacoke amwirire riu gacoka ri gagiuka na bunjo muno ni ndari waku ki akirwo ai buku riaku ndarikirie ta thukuru utangigicoka ituikite kigeranio ndungicokera 8 riu tuiritu na atumia ri oko mundu ndarakwenda tiu ti ndoke mwiringiriria tondu aingi marakwiringiriria ni kiria wina kio hatire kindu kingi no na ithuairitu tumenye atiriri ati mundurume ucio arathimitwo ni Ngai na Ngai ucio no akurathime no na warume ti auti ndoge cuhirira mutumia tondu nao mekuo mahana nguha arume na waria matua kwiringiriria muhiki baby top makoro mahana nguha na ni oe thina wa nguha ni undu umwe ng'ombe yatua guthinjwo nguha ndimenyaga ethenjagwo ikarutwo rũa na ngohe ekuagira oro rũa-ini enyitĩrĩire watinda ũkĩringĩrĩria mũndũ na ndarakwenda ngũturagie ngoro yaku ũkona mũndũrũme ũramũhũrĩra thimũ kĩroko ndaroya ũkamwandĩkĩra message ndaracokia no tũ blue tiki no tũ tiki na hĩndĩ ĩyo no menye thimũ ici twĩ nacio baby top rĩ rĩu nĩ ciagĩrire rĩu no ũkorwo online abebi online ni ndire dona ate online tumekonyaga ndocokie message go no message yaingira ngo ndirona online ni turutaga ne korutwo ni turuta nginya last scene one tuohigire tuohigire ngatikika mwana ko gatindaga hau ona kwe mundu ngithoma message no rona ri ongireti no nduramenya ito twakimenyerire blue tick ukona mundu no gugutikiera gutik nikio no urahenia ngoro yaku niki ndutige kuhenia ngoro yaku move on add value to yourself tio tindage hau ateriu na kieha ati unajua nilimwona ameweka de mwingine Facebook niliona ameweka angake status to riu thiko cikora higwo nginya status Orono ni aria mafatie orona digwa magitwa ga ghost ke orono ni aria mafatie yaga kuhingira status taru hau ne ndiramenyire hene ri hingiire riu matirona ciakwa hena hujia ri hingiire matirona uguo ngoro yaku tiga kumihe mageca ni tondu wa mundu utari na bata nawe ni tondu wa mundu utaragucaira ni tondu wa mundu utari na wira waku add value tondu reke ngwire baby top mundu wina bata nawe especially mundu rume ona ndatindae kuhura thimu cia gicicinga akora arume na meetekagia akoragwo huyu ni demu wangu ama huyu ni mama ama huyu ni fulani umeamka aje nimeamka poa bas hiyo inatosha no ngikona mundu ramuhurira ndaro ya thimu uramwandikira message wonage bisate ruracio was good ukamurege babe likwa ruracio nani nerale yake na ruracio rwake you see nginya wonage ukiurio ni aratake niki wikaga na mundu uyu utidoke kana ukahura thimu by the way ekoyo ni kairetu tau ni he mundu itana hono kali dai mono kunoti oguo mahe matana batare no Biblia yuga he mahe matuthungwo mamaru majohero na mahaha iguru ni makwa metuthungwo ari he mundu ahuragira thimu nari my boss arakuhurira thimu na ni thainya cio tuko na ndarutaga wira in the motor industry ile gari ya white uyo customer lipa leo ni da kagia urade town ndio dia kiinukaga tene ithu dia kwenda mai mari otuthungu ndageraga aria Sabina Joy uguo ukarora uria matinda ngakimenya uria matinda ngayara ini ya bururi kiuga ini uria namenyera bakiriti agagwa thimuka you see leo ndera mundu ta Joera thimu eno umwire ndi bafu leo aiguaga halo Joyce akobafu leo athira tadira mucemanio ofisi akiuga atiriri sorry akiuga wengine wenu mnapigiwa simu mnapatia tu wanaume na hamjui tunasikia sauti ule wanaume wa jana sio wa leo
Kwani mkono na umewangapi? Na ndaragweta no ni ndirame nake kuma hau ri agitiga kuhuragira thimu tuku. You see ito nduringira kuria maundu we ni uhandi ni ukihindire cia kuigire ni ureta ni uhindire ithatu kana ringi we mugithi toke wonage ati boss HR calling Ede oraiga mere tu makire you see le ukaroroko na atiriri thimu ni tutiga utinda ukihurira mundu tiga kwinogia negere ngoro yaku gitio no negere ngoro yaku kuiganira nigetha hote gwitegura kuri mitego iri eturagia ngoro tende ndari bosi ungionani ndamuhurire thimu mugwanja ndoire kumanagia au ndiamuhurire ringi nona ndacokirie ona ndiamwiririe uria ndendaga ni undu uria wari fani ni atiriri wari undu mwega nie ndi undu moru ndendaga kumwira no ni wona mundu ucio ni amba akwira nie nawe keep your lane you see na yale biashara by the way keep your lane na nie ngege keep my lane na tukiheana itio we are good friends even today kuoguo ngoro ni menyererwo bibito atumia tiga gutinda mugithenia ngoro na kuri atumia angi ninge macumbua muthuri ni akwira ni athie wira no riu ucio na maraya ucio hari ari riu eiguru na tiria hongo kana ria muti Timothy araceha you see utitio kimuhurira thimu ona akarigo atiriri ni insecurity atumia amwe makoragwo nayo kana niki ni insecurity you see na reke ngwire he mundu ndireririe atiriri muthuri waku manja ona ngimurugira no mwike ate no wona withambe no ariuma nyitirira he biru ndo tutanacomoka hungu iguru Oyo ni Esther Wanjiru. Na gitumi gia kuhurira tondu namba yaku nengeretwo kuma kure wacheza 6. Makamenyithia ni wiriga kwihotanira. Ndahotanire 150. Ta ndariria urekiri ate nigetha wihotanire ciringi 150 kuma wacheza 6. Ukigirira bia cigana? Ngigira ciringi 30. Ciringi 30 peke yake. Na ndianinire second. Itonete surprise. Na icio ni hau. Hau. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie BCG kuringana na watho na mitaratara bunge ya Murang'a nĩ kũria mũingĩ na nyiti itemi makeyumirie kurehe mawoni na mendekithie mao megie the Murang'a County Budget Estimate for year 2024-2025 mawoni na mendekithie maku no marehe gatano tariki 31 mweri uyu PCEA Murang'a Town Hall kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ mendekithie maku no ũtũme kũrĩ Clerk Murang'a County Assembly PO Box 731 code 10200 kana ũtũme na email murang'acounty@gmail.com makinye mbere ya kana tariki 30 mweri uyu thaa 10 cia hwainĩ kopi ya budget ĩno no mĩamũkĩre kuma ofici-inĩ ya Clerk. Isuzu makinyitanira na Fegi ya Cooperative marenda kurutithania wira nawe muhuri biashara niguo uhote kugura Isuzu NQR kana ngari o yothe ya Isuzu. Ohoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Igokenete ugithikiriria muciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ okĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muingi tugithi na mbere na gucanjamuka mageca na nĩ wageithio nĩ gathua wa Valentine Cake House araige mitambo-ini nĩ ngatho niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Twĩna Apostle Joyce. Yes, nĩ wakĩigua gũtirĩ kĩndũ kĩũru Baby Top ona ihiko-inĩ ta gũkorwo atĩ walandire moko-inĩ ma mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa condition tondũ kũrĩ mũndũ wathire ũguo gwĩkwo na stray bullet akĩgĩa mwana na okwao nĩ
marĩ kĩrumi gĩa cũwe ciana ciao ititeagwo rĩu wathire conditionary ũguo ti ũhiki woimĩte na ngoro na nĩkĩo wona athuri aingĩ tondũ amwe ndanaria na ũiguage makĩnjĩra atĩrĩ niĩ ndũranjethaga mũndũ ũrĩa ũkenda ngoro yakwa na mũtumia na ciana 4 ni ũyũ rĩ kũmũciarĩra ndĩmũciaragĩra nĩ rũciaro njethaga you see ũkarora ũkona mũtumia ũcio nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ atũraga na ruo rũingĩ mũno baby top tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũyũ you are not mũtiraharũkana mũtiraharũkana ona hanini rĩu ũthiaga kũharũkia no ciara cia mũthuri ũyũ itũra irũgamĩte tondũ nĩ ciagire mũndũ wa kũharũkania you see tondũ rĩngĩ wathire kũu rĩngĩ wonire kĩmũndũ kĩega na atumia kwanja ndĩmakanie kwanja irĩtu matige gũtegaga arũme na kũgĩa mahu ũkarora kando ũkamenya ĩno reke ngwĩre ngũcitara ndiũĩ ndariganwo nĩ ũrĩa itaragwo angathi kwĩ 14 ndiũĩ kana nĩyo yeragwo atĩa hĩndĩ ĩyo ũgetha kandi ĩno ũkamĩetha ũkamenya atĩrĩrĩ thikũ ici 3 no nginyanagia njohenda you see no ũrenda tu o gũtega mũndũ ũyũ gũtirĩ wendo wĩnaguo tondũ rĩngĩ kandi ĩno nĩ waigua ĩna tũindo tondũ rĩngĩ nĩ waigua kandi ĩno ĩna kanyamũ rĩu ũkamenya ũteng'eranie na kanyamũ kau handũ ha ũteng'eranie na wendo ũrĩa wa ma handũ ha wethere ngoro yaku kĩhurũko ũrathiĩ gwethera ngoro yaku thĩna na hatirĩ bata you see hatirĩ bata gwethera ngoro yaku thĩna caĩra ngoro yes caĩra ngoro yaku ti ũtinda ũgĩthiĩ gũtega mũndũ rĩu arũme matuĩkire mbũrũri nĩ agũkwĩra ũreciria nowe njiarĩire ona we join the others ona mwana ndigũthomithĩria ithuĩ twathomithĩirio ciana nĩ mũndũ hatirĩ therefore ũkarora ũkona atĩrĩrĩ rĩ mũtumia ũyũ areingĩria thĩna-inĩ mũingĩ thĩna egũtũra naguo mũtũrĩre-inĩ wake wothe handũ ha weterere Ngai handũ ha wĩre Ngai atĩrĩrĩ connect me with the right person you see hau he hinya hau Ngai nĩ ahiũhahiũhie mũno hau kuona the right person rĩ you got to be patient ũgũtha 53 tũrĩ wao mwaka tũrĩhinga mwaka na Simon tũkauga no tũrera yũkũgũtha 53 ta mũhunjia ũngĩ mũrata wakwa araiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai 53 araiguĩrĩirwo tha na igana 53 mũrũmanĩrĩria akĩra mũndũ rĩu nĩ akerĩa mĩtigaru rĩ katũtiritha Ngai agoka rĩrĩa gũtarĩ mayũ Ngai akĩrĩa mwega ũtarĩ gũthangi Kogo ihoyaga kwa nĩrĩ acokio nĩ akerĩa arĩirwo nĩ nzige Ngai nĩ andĩha na no wega tondũ Ngai nake agĩkũheage o mũcerere tawe mwenge mũgagĩtwarithia mathaa Ngai wa muoyo kende mbiru ĩyo mũgataraga thaa muongera rĩu mũkaroraga thaa mũkamenya mũkauga birthday yaku nĩ ya 54 Kachina Coke kunywa Coca-Cola ushinde mado cheki pekele utext upate mado Kachina Coke kaching na Coke kaching na Coke kaching na Coke kaching
na Coke. Buy a 200 ml, 300 ml, or 500 ml glass bottle of Coke, Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney, or Crest. Check under the metal crown. Send the code to 40111 and stand a chance to win your share of 160 million. Daily instant cash prizes to be won and 1 millionaire to be announced weekly. Promo runs from May to August. BCLB number 000093. Kaching na Coke. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona member si makaruga melero wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nyagatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Koni Wathoita. Leure Thini wa kwegagara ni umuthenya Jumatatu nyagatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Nibs Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iri orenda athome ndarenda. Ndugathumbuke ringi. Nibs Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko Nibs Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ithano. Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715-067272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ciandĩtwo wega thaa thita twĩna mageca ma mũtũrĩre. Apostle Joyce niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Apostle tũkũrũge ithaa tũcokererie na gũthiĩ gũtiriha ũhoro wa kwenda gũtiga kwĩigĩrĩra mageca ma ngoro. Yes. Tutige kwĩhũrĩrĩria andũ aya. Tiga kwĩhũrĩrĩria mũndũ ũtarakwenda. Tutige gwĩcukumithĩrĩria. Atĩ ũtindage ũgĩtwarĩra mũndũ to gift oragie nini unaleta. Ona ndarahingũra. Athiĩ kũhingũra rĩngĩ ũmũgũrĩire boxer agakora rĩu ici na ndiĩkagĩra ta ici. Ndangĩragũrĩire guka wao. Reke tũrũge ithaa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Sasa mimi naona watu wengi wanataka kunisomea hapa atio, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembea nayo? Anatongorio ni andu aingi, no utongoria wa thaici tuhinyiririe muno. Hoko gutire mundu uri uragagwo ni mundu ati na mwitio. Ni twanyita na andu itu. Mwana araona
roragwo ni wanasiasa rekei ndimwire ruo ruu rwitu ruri ongorogetina matikagario nani kugonyora kihoto kiana kiacio tiri andu akawaida ta ithui tukona nyumba ikarigio na atetio anene acio maracitindika no magacioya uma wigiririku no shaba. Thirikari ya kaunti ya Naikuru kunyitanira na ubarothi wa bũrũri wa Faraja harĩ kwarahũra honge itiganĩte na wendia wa mĩra nĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Mohoro ma thaa thita ũrĩ mwega mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Thirikari ya kaunti ya Naikuru unyitanĩri na ubarothi wa bũrũri wa Faraja nĩ manyitanĩire nĩguo kũrirũkia honge ngũrani iria nĩ hamwe na rũhonge rwa ũgendi, ũrĩmi, wonjoria, oro hamwe na kũhũra njeki mĩtaratara yegemainie na atumia. Atongoria marauga ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkwarahũra kaunti ya Naikuru na nditi nene. Wajeri wa Kariuki niwe mwandiki witũ wa mohoro na nĩ atuhongeire ici. Barothi wa bũrũri wa Faraja gũkũ bũrũri-inĩ niwe Arnold Soket arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru akiuga kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ na ũtonga wa maũndũ ta ũrĩmi na kũrĩa tũgĩrĩtie gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika nĩ ũtongoria mũtũgĩru. This visit was long overdue. I've been here since a year and a half and I always wanted to come to Nakuru, which is a large basket of agriculture because we think we can do more, as it has been said. Nakuru County is a place where a lot of agribusiness in Kenya happen, and I was told that 75% of the land here is suitable for agriculture. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ĩno ya Naikuru David Kones akiuga icera rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro cia gavana wa kaunti ĩno. Can be able to collaborate, for example in agriculture, ICT, creative industry, trade, and also women empowerment, where we can have exchange program. Our people can be able to go to France or they can have online learning. Mwandiki mũnene kaunti-inĩ ya Naikuru Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura akiuga icera rĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũigithia bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Apart from those areas of investment, we got the opportunity to market Nakuru County, explain the investment opportunities that are there. We also have that the embassy has committed to help us market Nakuru as a tourist destination. Additionally, they have invited us for 2 investment conferences in France, some of them which can be attended online, so that our business community is able to understand how to interact with the investors from France. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wajeri wa Kariuki. Mukana ũrĩa ũrarekereirio nĩ thirikari cia kaunti imwe mwena wa gĩcũa-inĩ wĩgiĩ wendia na ũhũthĩri wa mũgũka nĩ mũgarũ na watho. Akĩaria thutha wa gũcemania na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na atongoria angĩ thingira-inĩ wa iregi, minista wa ũrĩmi niwe Mithika Linturi arauga atĩ mũgũka nĩ wĩtĩkĩrĩtio na ũgakũranwo kĩwatho. Arahinyĩrĩria atĩ angĩkorwo mũgũka nĩ ũgũkorwo gĩkĩrĩrwo mũkana, no mũhaka bunge ya gĩbũrũri, bunge ya Senate oro hamwe na magavana manyitanĩre na ningĩ makuruhanio ndereti-inĩ ya gũcenjia watho ũcio. Tũgĩtigana na icio, arĩ njĩra ĩmwe ya gũteithũra mũingĩ moritũ-inĩ ma mũtũrĩre marĩa magomeire aingĩ, thirikari rĩu nĩ hoetwo ĩberegenye werũ magoti marĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2024 2025 ta ũrĩa mwandiki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi DM Mwaganu wa Gacara aragũtarĩria. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Stevens Revival Pentecostal Gaca wa Njiriri ũrĩa ũrathingata thirikari ĩberegenye werũ mendekithia marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa watho wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2024 ũrĩa wĩrĩkanĩte waya gũkorwo ũkĩritũhĩria wanjiko wa bũrũri ũyũ mũtũrĩre ona makĩria kumana na magoti mandũku marĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũcio. Magoti ma tukĩhunguthĩrwo matigagĩthiĩ igũrũ mũno tondũ ningĩ magĩthiĩ igũrũ mũno nĩ mwananchi wa kawaida nĩ ekũhinyĩrĩka. Though Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ president nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria, nĩ athikagĩrĩria ndungata cia Ngai, nĩ ageria tũrorere bill ĩrathiĩ bunge please ĩgerie kũhũthio maũndũ mamwe mahũthio nigetha Mukenya ũrĩa wĩ thĩ mũno ahote gũikara wega. Gaca akĩaria itũũra-inĩ rĩa Karũibangi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera andũ arĩa makoretwo mamomoreirwo cikaro ciao, makĩrĩkana gũkorwo makĩte ndere-inĩ cia njũĩ. Oho nĩ ahoete thirikari ĩtabarĩre na njĩra ĩgwete mũbango wa ũteithio ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩra andũ arĩa othe marĩkĩtie kũmomorerwo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathari nyũmba ciao marerio meherie kũrĩa rũĩ-inĩ,
ngiri 10 tingĩteithia mũndũ to ti mũndũ ũrĩa wangĩte ko no mongererwo at least kinyo na ko nĩ ngiri 100 na magerie monio harĩa megwĩka atĩ megũthiĩ no hoyo ũguo tondũ nĩ Akenya na nĩitũ na matirerĩgĩrĩire ũguo thĩna ũrokire nĩ kĩguo ona ko nĩ mahetirie magĩthiĩ magĩaka kũrĩa maĩ magera gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho DM Mwaganu wa Gacara na mohoro mangĩ kũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mona nĩ kũmoca Kwĩgangara na Gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you. 4 times stronger, courtesy of our own listeners. Kenya na Korea Kenya nĩ ngatho thaa 6 na ndagĩka 8. Thank you so much Dan Wainaina nĩ ũgũcokereria wona ciahanda wega thaa 7. Nĩ gũcanjamũka nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na Korea Kenya. Asanteni sana. Tukishokereria na magesha nigetha tukorwo tugitiriha Apostle Joyce niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Apostle. Yes. Sorry ndiakĩtie Apostle rĩu wĩoni. Rĩu ndĩoni. True, yes. Nĩ wakĩigua. Ũtiga ũtinda ũgĩthiĩ kũgũrĩra mũndũ gift. Atarenda. Utarenda bata nawe. Yes. Ona ingĩ ũigua babe ulifungua. Sijatupata time. Tondũ rĩu werĩ ũexcitire ngoro yaku wamĩhe gĩkeno kĩa maratathi mwaki wa maratathi rĩu ũra expect atĩrĩrĩ atĩ rĩu waikĩria Gathemba ka gift rĩ atĩ nĩ akũhingũra na ndarĩ na shughuli icio ona we ndarĩ kũu nĩwe wĩkuo wa tukohorie thitima you see ũkarora ũkarigwo atĩ andũ matiĩtegũre mĩtego-inĩ ĩno maigĩirwo na actually ti kũigĩrwo nĩo mareigĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Baby Top ta gwethera ngoro yaku thayũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe ngoro kĩrĩa ũngĩmĩonera ũtige kũmĩrĩra ikeno na ndũramĩonera ikeno ũtige kũmĩnengere high hopes na hatirĩ kĩndũ ta kĩu na tondũ nĩ nyendaga tũgathoma maandĩko rĩ keto twarane na muthikĩrĩria witũ thimo ĩgwĩtwo thimo andũ mandĩkire umwaroiga haha aranjĩra niĩ ũrĩa ndonirio nĩ ũcio mũndũrũme ndikenda kũigua rĩngĩ no nyende mũndũ athiaga gwake kũmũhũrĩra nguo nĩguo we kũnyandĩkagĩra haha atĩ biburi acha kifunguo rĩu uthi ugatukũre nyũmba ya mũndũ na ndarĩ na wĩra waku hĩndĩ wekĩrĩte jeans wiki 2 iria nyũmũ ũkiuma kũu rauma na ndwara rĩ ihagũkanĩire mbavu ũgagĩthambia ũkabanga kũu ũkĩmweterera ũkamwĩra kamsa ngapi sikuji leo ũgeciria atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ ũramũ excite ona ingĩra gwake ndĩ na wĩra waku ndĩ na wĩra waku ũngĩerega gũthiĩ kũhũrĩra mwanake nguo akinya gate-inĩ akĩrwo nĩ watchman umekuja kufua na nĩ girlfriend nĩatwĩkire mama nguo mama fua niliambiwa sikuje kama sijamwambia akihorerwa thimo ule mama wa kufua ako hapa arahora wozimani unaniita mama fua wewe hujui mimi ni nani kwake kimwera mimi najuanga yeye ni mama fua huyu mtu girlfriend yake na mnaijua
Oh my. Rĩu ngoro ĩragia pressure tũhũ ũkarehere ngoro mageca Baby Top matagĩrĩirio na hanini. The best thing tiga reke hakorwo na kĩndũ ndĩũkaga gĩtagwo mutual ũkamenya atĩrĩrĩ I give 100% you give 100%. No rĩu airĩtu rĩ ona atumia rĩ nĩ kũrariga nĩ kũrigĩte nĩkĩ what are they after? Angĩoiguaga ai ndũrĩ mũndũ ndũmwĩringĩrĩrie guo mataranaga ngũmũtindĩka nginya njĩtĩkĩre ngũmũtindĩka reke ngwĩre nginya agĩthiĩ rĩ ekĩrĩte kagacibu ũgathiaga gũikĩria tauro ĩbujifunge tondũ na wĩra waku you see kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkora mũndũ nĩ movie arona no rĩu ũkaigua kwĩra atĩrĩ ona wakora ngiuma ena wakamucamanio aria Cascade Cascade guy amiguera ajigua amiguera ukaigua unaenda mkutano wapi agakwira hata kuna best yangu nilikuwa naenda kuona na huko akamenya leo tondu urenda guthukia gitamarĩ ukona na mucamanio no wacenjia gwatuika tucemanie ku sawa njukite o riu we uma ndena haraka you see riu ukarigwo atĩrĩ andũ matiĩtegũre mĩtego-inĩ thimo ithathatũ mũhari wa gatano rĩ uga atĩrĩrĩ wĩteithũre ta kanyoni gakiuma mũtego-inĩ kana ta thwariga ĩkĩũrĩra mũmũguĩmi you see wĩteithũre ta kanyoni tondũ rĩrĩa kanyoni ndĩka we ndũrũgĩcio ũhoro ũcio ndũĩ ithuĩ nĩ twarĩ kĩndũ gĩtagwo gĩterenge twathiaga tũgaita mbembe harĩa gatagatĩ rĩu kanyoni goka karingithia rĩ gagakomerwo gĩgakunĩkwo nĩ wonete rĩu niĩ ndakĩrĩ pro gwakĩra ihĩ mĩtego niĩ nĩ ndamakagĩra gwatuĩkaga wakwo rĩ nĩ ũhotaga kũnyita nyoni you see ndwĩtegũre yes kana ta thwariga nĩ ramenya nĩ gũtengerio ĩratengerio nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe thayũ nĩgetha ona mĩrimũ mĩingĩ rĩ ya ngoro rĩ ũtigane nayo you see tiga ndiakagwo na ta ya wakinĩ tiga gwĩcukumithĩrĩria atĩ tondũ nĩigua best yaku ĩna boyfriend ithano nawe rĩu no mwendũ rĩ nĩ ũrakĩenda kũmuonia hata wewe unatosha mboga no rĩu rĩ mboga irio ratosha rĩ tũtigire ndĩ wengĩ horo wa kabici ndĩrĩ ũndũ wĩregaga korwo na gĩtĩo gĩaku we mwenyewe mũkwendire kengwĩre Baby Top mũndũ agĩkwenda ithe ndũigua ta ũcio mũrata wakwa wa 54 rĩu wa 53 mwaka ũyũ nĩguo arathiĩ 54 na Ngai no aramũiguĩrĩire tha na nĩ aramũigĩire mũndũ na mũndũ mwega we mũndũ kĩega magĩtirithanie na makĩruta wĩra ũrĩa Ngai arakĩenda marute reke andũ marani gweterera Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa weterera Ngai rĩ you don't go wrong utige kũhana rĩrĩ ta Samson akenagio nĩ wendo wa Delila magakenio mũthenya ũrĩa igĩrĩirwo ciero igũrũ no gũkua ku no kwenjwe njirwo na rĩrĩa njirwo rĩ o kĩrĩa kĩnyitwo nĩ Afilisti rĩu amwe menjirwo njuĩrĩ tene na nĩwe wĩtwarĩrĩire yes niwe wĩtwarire kĩnyũthi mũndũ nĩ amenyerere njuĩrĩ yake mũndũ nĩ njuĩrĩ ndiraiga ĩno ya mũtwe ni mũndũ nĩ amenyerere destiny yake tondũ kũrĩa ngina makorwo matũmĩtwo nĩ ngoma Baby Top ate tutafutie ule mtu Delila erirwo atĩrĩrĩ twethere Samson na nĩ tũgũkũrĩha you see arĩ ona mission koguo ngĩkona mũndũ ũrakwĩringĩrĩria wĩũrie ciũria jiulize maswali 2-3 no kone mission ini ari ya goka gũkũnina ya goka kũhukia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku wa goka kũnina kĩrĩa Ngai akũhete tondũ reke ngwĩre wendo wa Baby Top you flow yes muonaga hey mambo poa ukona ni mwatwarana you see mwena rĩrĩ mwena so many things in common mwena maũndũ maramaji mwena maũndũ marahikania mwena maũndũ maroka hamwe no ũngĩkona hĩndĩ ciothe no ngũĩ mũndũ ndarĩ na bata nawe na ndaenda kũmenya ati babe nikule nini lunch akasi uko na tumbo yako wewe ndio utajua kile unakula Babe unakuja lunch nikupikia nini you see you are going to an extra mile ya mũndũ ta ina shughuli nawe kwoguo nĩ wega andũ metegũre mĩtego-inĩ matige kana ta thwariga mũmenye atĩrĩrĩ
ate muturire ukana muhuro wa riua ti andu othe mendagira mundu wega. Wow. Wow. Yes. Wow, that was powerful. Yes. Stacy ndiye kana ni maigua. Stacy na kope. Ndokeringereria radio yako ari. Namba cia thimu. Namba ciakwa cia thimu nĩ 0711 615 700. Yes. 0711 yes 615 700. 0711 615 700. Yes. Tukureha biru imwe tucokererie. Na nditikirie njokerie ngatho family imwe iraheire broti ya gwaka kanitha. Wow. Haiya. Maraheire broti ya gwaka kanitha. Wow. Na maranjira no transfer nguriha. Wow. Riu ndiragitikia Ngai agituhe equipment na agituhe ite na agituhe hema. Macokeri ngatho. Ngai wa moyo arathime bari ya King'o. Yes. King'o Ngai bari ya King'o Ngai amurathime. Ngai amarathime. Wow. That is so powerful. Yes. Wow. Na we no tuthara moki uroiga. We no tacie. Agene. Tuendelee